Thank you. Tugagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu twanite hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabara ya kwĩbanga. Tucokagia ngatho cia mwanya muno tondu wa wendo waku ũrĩa ũthiĩ na mbere na gũtuonia na tugakena muno tondu wa wendo waku. We ũthiĩ na mbere gũkorwo ũgĩtwandĩkĩra message na message nĩ nyingĩ muno tugacokia ngatho cia mwanya muno tondu tũrathiĩ na mbere gũkorwo twĩkenera tabara ya hwaĩ-inĩ ũmũthĩ. No nĩ wega ngũririkania atĩ tũgĩthiĩ na mbere na kwĩbanga maita maingĩ ngwĩraga wĩra wakwa mũthũ tu no kũririkania kũndũ kũrĩa ũngĩonera kĩndũ ũikie mũhuko waku. Na no wandĩkire *462# ucoke tume kumagia ciringi 70 nginya ciringi 1000 ucoke uthure kuma box 1 nginya box 6 na warĩkia ũguo wĩkire okay wĩ hau na nĩguo nĩcokete thĩ kĩmũhuko na wende tũkũboost na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ andĩka *462# ucoke utume kumagia ciringi 70 nginya ciringi 1000 ucoke uthure box 1 nginya box 6 ketwambe tuyane mbeca nigetha mũhotani witũ akorwo nacio wĩ mwega Nĩ kwega mũno. Wĩ mwena ũrĩkũ wa bũrũri witũ wa Kenya? Ndĩ mwena wa Thika. Rĩu nĩ ũkũingĩrĩte kũrĩa gwa *462#. Nĩ ngũingĩrĩte. Wacoka wathi kinya rĩa kerĩ watũma mbeca cigana? Ndatũma ciringi 126. Wacoka wahotana mbeca cigana? Box kĩ? Box number 5. Wahotana mbeca cigana? Ndahotana ngiri 105. Hey, congratulations. Niĩ nĩkenete mũno. Mwaka waku nĩ wahingũka kaũndũ fulani. Ona ndiretĩkia. Ndamba kũrora njĩtĩkie kana nĩguo ndakora. Nĩguo. Thank you. 105. Congratulations. Asante sana, mbarikiwa sana. Asante sana, thank you so much. Ucio nĩ mũhotani witagwo Mary Nyambura. Onawe no ũtuĩke mũhotani wĩ hau ũrĩ. Ũkwandĩka *462#. Ucoke tume kumagia ciringi 70 nginya ciringi 1000 uthure kuma box 1 nginya box 6. It is as easy as I'm explaining. *462# utume kuma ciringi 70 nginya ciringi 1000 ucoke uthure kuma box 1 nginya box 6 na maũndũ mothe nĩ mekwagira. Back to the story. Tuthi na mbere na tugacokia ngatho cia mwanya muno. Nĩ kwenda wĩ kũrĩa mwena wa banana ũratwĩra muno tugacokia ngatho. Ngeithiria weche na Charles Wakara Sims wĩtagwo Jogu, Junior Jogu, thank you so much sana. Murutagwo Pit Pastor Ben wa Mega Chakaiga geithia Inyathi na Pastor Su mere nĩ abata muno ndĩ mitambo-inĩ muno geithia tarania cio. Asante sana. Thank you na rothe marathi na mbere na gũtwandĩkĩra tugacokia ngatho cia mwanya muno tondũ wa wendo wanyu ũrĩa mũthiĩ na mbere korwo mũgĩtuonia. Na we ũratwĩra kũhĩtũkĩra Facebook live, continue sharing the video na tugacokia ngatho cia mwanya tondũ tũkũhota gũthiĩ na mbere gũkorwo gũkena muno tondũ ũrĩa tũthiĩte na mbere. Pastor Su tũgĩcokia nĩ tũkuĩte nĩ gũtũtarĩria ti rĩngĩ mũno ũngĩhota gũtarĩria orgasm no makorwo makĩmenya nĩ kĩĩ. Hi orgasm nĩ kĩĩ na yumaga kũ? I think that's a very good question. Orgasm nĩ gathũrũ mũndũ, nĩ climax ya mũtumia na yumaga meciria-inĩ from the brain ũrĩa ndagĩtarĩ egũtataragĩria ĩga-coordinate hamwe na private parts because of the stimulation ĩrĩa tũkugaga touch, that thrashing in and out nĩ ĩtũmaga mũtumia aigue. It is something that comes, ti kĩndũ gĩũkaga ku, nĩ kĩndũ ũthia nĩ ta kũhaica ngathĩ, ũthia ũhaicĩte ũgakinya handũ rĩu mwĩrĩ ũgakinya a point of no return ũkaigua nĩ ta kĩ, nĩ kĩmũrĩo gĩtarĩ na ciugo, ndiuga atĩa, kiwega ti ta cukari, rĩu gĩtirĩ rĩtwa, nĩ kĩmũrĩo tu kĩa ũngai, heavenly sweetness. No njugire ũguo ũkaigua mwĩrĩ waku nĩ wa contract nĩ kuga atĩ ndagĩtarĩ na Gĩkũyũ kwĩgucĩrĩria ũkegucĩrĩria ũkaigua nĩ waita, ũkaigua mwĩrĩ nĩ wa relax, nĩ kwĩhotha ambia atĩrĩrĩ nĩgetha nyitanĩre na Pastor Su hathiaga atĩrĩrĩ nĩ ũndũ wa gũthrust gũkũ kũingĩra kuma gũthiĩ mwena gũthiĩ thĩinĩ gũcoka ũguo korogoco icio mũgĩkaga rĩ niĩ ndiĩkaga ndagĩtarĩ we tũrageria kuga andũ matikonge nawe ũkaruta bunjo andũ nĩ monge ona nyamũ irakĩongana ona indo ciothe ona mbembe ona mĩtĩ ĩkĩonganaga reke ngwĩre rĩu rĩ nyamarĩ ĩni nyamarĩ ciana hau thĩinĩ rĩ he nyama ĩho harĩa hetagwo ndũri harĩa hetagwo cervix na nĩ tũkwaragia ũhoro wa cervical cancer ũmũthĩ he handũ ndatinda ngĩaria ũhoro wa cervical cancer. Nyama ĩyo rĩ ĩikarĩte toguo rĩu Pastor Su aikarĩte rĩ nĩ nyitanu tondũ ndarenda no ĩngĩ stimulate rĩ na he njĩra nyingĩ
ikambiria kuhinguka irahinguka nigetha ki riria yahinguka nari iretikiria nigetha spams itonye cione gwa gutonyera ndituraga ihinguku ona riria turekiria ma ultrasound nituragia how was the cervix tukerwo it was closed no riria estimulatirwo ni hingukire hinguka orera hinguka no gwirera mutwe ni ndirahinguka nacio nyama cia uterus ri nyama cia uterus endometrium nayo ni ronga ni kuongeronga yongeki hinya uria wa undrumeri ndugagikire ciero utonye na kuthini ukarute wira tugire ni umbi urathie na mbere wakinya tarire the mumu na tarire mutungire wakinya hindi ciothe ri iria ikureketio ri ni mundurume murokinyanira uigue kindu kiega. Good. Back to you still. Yes. Back to the story to yatiriri. Nano jiri to guthi kwenda gitari nyadiri. Ni to gukurite orgasm niki na process yako. How can you achieve it? It is possible to achieve it. Tondo most of the times wagiro ni go concentrate we mutumia na orgasm yaku. Tigana na muthuri. Tondo muthuri as long as yena vagina hau no we gukinya. Na tumia ingi nikio maga gukinya ni gukorwo riri mena maundu kana murango ni muhinge ciana ni gitanda ni kiragamba maundu macio wanjia gwikira meciria-ini maku ni ugutuika distracted to muthuri ndaramenya kana maundu macio me mutwe wareciria atiriri thank you wene gwiturira koguo mutumia wothe agirwo ni gwika ati o concentrate na orgasm yaku no tigane horo wa gitanda ni kiragamba anganga ndisa ti hinge maundu macio agirwo ni gukorwo umekite kamuira mwanjiti horo wa love making riu haha wanjia ri ni njira atumia atiriri ikira chorus thiini wa mutwe waku tari no ugi atiriri murio ugeitira murio na thiini murio ona ndukinya ndagika ithatu murio ogurathie ugakonde ona gikayaga thiite ugakorwo na ni ukinyire na gutiri kindu giko kiega ati akayaga ati ndagitari tiga andu iwo na nguye gikaya mami oi kai ukari agaire na mamire umire nako nikini urageria ko maundu mara mombetwo ni ngaire na maundu mara tutwarite na mbere ri tukarikia ri na maundu mara mathia na mbere na nyamu cia githaka ona cio no twikaga research na nimo moka maka interview namo orgasm yo ri tari no imagine ngombe keheo mbegu na batu ora ku ngina ngombe ni monagi ni ona gwithuna igethane kaigua by the way gutire nyamu itekaga uria itarutaga sound yo nginya no ngiona kiria cietagwa ati lions ikisimba igukaya igikinya ni ona ngukundwana guria ikaga ukona ni agamba kaundu igacoka igeka uguo ni kuigua wega yes kaundu kau ni kaundu kega muno mutumia ni wagiro ni kwiyethera orgasm yake thiini wa mutwe wake ukanjia kwa eherie urerwa atiriri arakwira atiriri watwa arauga atiriri tigana na thi concentrate na murio na riri na migunda na broti na school fees na ciana akana tunyoni twina kuhunja anga ni mukuhitanitie na ni time ya murio yendaga hau akiriho ngai hau niho ngai atutigĩire yes so rekia pasta su niguo ngwenda kwira mutumia urathikiriria koguo we uganjia gukiriate murio waku thiini wa mutwe tondu uria guthiaga ni atiriri mundu uria mwitikirie kugia na multiple orgasms niki gukinya maita maingi ni mutumia koguo every thrush ya muthuri ri yagirwo ni gukorwo orgasm kwi mutumia na tumia othe muthikiririe muthuri anjia gwika uria guthrash mutumia afatie gwika ate haririe meciria-ini ati no nginya akinye ukorwo na kaundu kau ati no nginya nginye umuthi no nginya njigue wega as long as muthuri ethiini wakwa no nginya nginye and I'm telling you the truth uri kinyaga hingo ciothe koguo ri ukanjeru chorus yaku murio ethiini waku
murio ora muthuri aragwika ri athi murio you move with the speed no undu ucio ri wi thiini wa kiongo giake meragwo ni 1 minute man nake ne ewika ati ari ma 1 minute man ri ni wega thondekwo tumuthondeke nioke tumuthondeke tukiri na ndawa ni tondu riu wagitwe 1 minute kowe hede obe hauri concentrate on the game concentrate na murio nduka concentrate na kindu kingi concentrate na murio and see the end picture ya gukinya gwaku uri ogukinya no anyita tondu muthuri no nginya kinye we wanakinya ati ndanakinya ni no nginya it is a must kwanza nini ninginyaga mbere I make sure ndakinya mbere ya muthuri ndigienda akinye mbere yakwa tondu riu main character angikua atia before the movie is over guguthia atia gutakire na game hau riu ni ngorogo ndibangite murio nigetha ni nginye tene agiuka kuka ringi na ni nginye ringi so ukoraga ni wathie maita matatu kana mana tondu ni ukwibangite thiini wa meciria maku na nikio ndagitari augire atiriri kaundu gaka ni gatige gwikagwo tari emergency anjia iyo kiroko afternoon in the evening no murathogothana uguo nigetha mukoro already mwe prepared ate he kaundu mureka atia ni muguthakanio tuko kana ni mugwika twatwa riu mutumia ugikinya hau ona mukianjia ko romance ukanjia kuga atiriri umuthi mangukinya ogasimitari ndakinya and I'm telling you there is the power of your mind and your tongue niguo ndiraga umuthi gukinya ogacibitari ndakinya na niguo guthiaga no akira hau ndurainiria muthuri ukirite hau nde mara ni uthire riko mara ni uthire maundu maingi ukora muthuri ni akinya wakamuria kai wakinya ni kana no gire agigweterera no aranoga agigweterera kageria kuholdo ni agweterere so mutumia no nginya korwe ebangite message gitunguru urathi gitunguru ndwambe urikie horo wa gitunguru aborikie gitunguru mbere no urikie akora mubere thi ugutigite wiyoni ni tondu ariri giko kiria ri ini giko kia nakue gugi wa karanja yukira uma mwana igati ndete kana pasta su muthuri wakwa augaga mbu akirekereria yes ni bugi na angene ukaigua nita vachu sirauma ni kwanza nyetagwo ria rume makiri moyo roima mundu mume akinyaga wega muno nginyo kaigua wega kaigua fiu mundu ni akinya mundu ucio ni akinya mwana wena ni akinya kwanza gacoka gakiga hau nigetha riri spam sikoro na time ya gwika atia ya gutengera akoro ni muretha mwana pastor arakinya ri ni very important tondu ni njokete gukoro pastor arakinya ena bata muno tondu wa riri etare ndio ire bagoro guo igoro guko atiriri guthia atiriri mudrumia rikia ri handu aingiraga na githuku hetagwo refractory period phase agakiga karirima mwarimu mwe oragia atiriri ni muiritu kuria university tugithoma mwarimu ni hitukite kigwitwo muno ona ni turiagirie riri kugaya mugunda wi hau tondu riu ri ni ukinyire climax atiriri ni wahe mwena wa itherero hau iganjo-ini tiga kugaya migunda tondu riri hau you are not yourself thereafter uingiraga handu hetagwo refractory period na andu ni macokete guka kunjira atiriri ukona muthuri ni wa miaka 60 anjira thia kamwe ingigeria kange akarema ni refractory period ni nomo ni wakinya refraction atumia ni metekeretio guthie kange na kange no muthuri no weri utuika kibata ogacunga no ngianjia guthrash in we muthuri no igua ruo ndungigua kwaigua wina discomfort koguo ugo ndagitari aragia refractory period na kuri andu mathia refractory period akageria ringi utuku ucio gukarema akageria muthenya ungi gukarema refractory ona kirigia ni mundu wothe ungikinya orgasm acha kwi andu matagikinya orgasm yeah that's very small percentage meko titakuga ndaciaraga acha yego ciara ciana no ndakinyaga orgasm mwiri wake ndumbitwo ukinyage thank you ni gukorwo na kaundu takau atiriri mundu uyu ona gukiri andu ombe mataiguaga na no maenjoya goturo na magakorwo mari ugi na magathomithia na makakuigua ki explain to us atiriri ino ni feeling turauga atiriri kuri andu ungithie kwegekai kurehe guoko haho mwegekei
ona ndetikiria gukinya kora tondu wa nerve na sensitivity kuri andu matari ona ungiuka hona nya igiri ona utinde ukimukirita njegeke ri ndaigua gondu koguo makiuragirwo ni mwago riu kuri andu riri kuri o mundu ni ari homoni ciake ni ari nerve supply ciake mwirirwo atiriri kiga kia mutumia ri kiga kia mutumia kiria haria gakiriti-ini ri he nerve endings ngiri cigana ngiri nyanya over 80,000 nerve na kuri matari kuri na niho hacoka ningi hakaruithio ngwenda atiriri just help us to know daktari then most of us know to pretend that toy mundu abatie kuhutio kuna abatie kuhutania but tuti mundu what do you want I want to say this ria muthuri aratonya thiine wa mutumia ri ni wega amenye sensitivity ya kiga kia mutumia ri is only 2 to 3 inch ugu niguo ngai yombia mutumia gukina na theories thia ukwatenga ena kinene na kiuguo tigana na andu turaria biologically scientifically size does not matter. Hardly matters. Thank you. Andu matura atiri ona kukire China maiyuire guku na hindi na thungu marauga ati ni taifanya iwe kubwa ya nini ona gikuyu giakiugite miguiri migui ti kuraiha ni wabi no ruru miguiri ti kuraiha takuga ati the bigger it is the better no ona atumia mange kwira oguo ni kagia tinda akigia mundu na kinyamu kiu gia kinene no rero atiriri thiini wa atumia 60% ya atumia ngugiri riu ndaria gi scientifically the first 2 to 3 inches nicio ci nerves nyingi tina kuria thiini so tiga guko kindiritie muti wothe hapana riu akihitia ucio mutumia nike kuigua ruo tondu ndukumustimulate thakira haha iguru and then wagero ni coordinate you thrash in and out then ugacoka ugathiururuka ni undu wa edges tondu vagina uri hana ukagutha miena-ini tondu kuu niko kwina sensitivity uguo niguo orgasm yukaga you go 1 2 3 then you can go ukagutha ukahana tora thiururuka wi mundu murume tia kumenyera ati no hapana tandire na muthi tora hura na ihenya kuhura hapana ndia gwakia gore ciakigeragio guku mieneka kinya ugacokagia ugatwarithia kahora arafu mutumia ni agero ni guku guide he kahinda gakinyaga ungithi na ihenya ri stimulation ya mutumia igatuika interrupted no heyo yukaga ugathi kahora agathi apikite so mutumia ni wagero ni ku observe mutumia waku kwiyo mokaga pa ona kusia the good example ni gari citwaraga cia gia we no igwo go igicenjia gia thank you no na communication ni very important by the way hari kaundu gatathia na mbere thiini wa andu ndimete murima tondu niguo turakitwo matiaragia matiraraniria matirorania ni uraigua murio ukwenda njiki atia ukwenda huti atia ukwenda mwena uriku ukwenda na thutha kana na mbere ukwenda uguo kwaria ni kindu kia bata muno arafu another thing kaundu karia karakenia mutumia haria urio uku angoite ni urio guikarite ri tiga gucenjia ketuge mutumia ni agukwira tiga gucenjia style o hau ukuhitukirite thie na style yo nigetha mutumia akinye guitanya mwita wa setocolin kiroro hau uthiire o hau tiga gucenjia ukaroko na tiri mama ni araigua wega uguo the way you have angled yourself no riu athuri monaga mutumia ni anjia gukinya na mo riu magacenjia mundu agatonya thiini mutumia stimulation igathie thi na mutumia acoka na thi ndugotaga kumwambatia kwera gwatiriri ni agikuyu makiina mugoyo rimira rugongo ai kiandani kia mwene mburi rira ni mutumia raithia akerwa rimire ku arera muthuri uyu atiriri ngenia na haha iguru kiandari kia mwene mburi umuthi ni kuyuhire muno na ndingi munat era mundu uri akiuria atiriri kenya jihane mbeca nigetha njoke ciuri imwe ciria twina cio turakunengera mbeca thutha wa kahinda gatari kunene mbeca twina cio hana we ni uretwo muhotani wikuru kuria guothe uri *462#
star 462 hash ucoke tume kuma ciringi 70 na ciringi 1000 ucoke thure kuma box 1 nginya box 6 wali kile kugekira okay star 462 hash tume kuma ciringi 70 na ciringi 1000 ucoke thure kuma box 1 nginya box 6 twina mbeca nyingi muno tukunegera hawa ino mothi nigetha gutigira ati urathi na mbe ukoro kibanga maundu mothe ni mathi na mbe ukoro makigacira na tugacokia ngatho cia manya muno mundu uyu kuratuika ati muthurira ati kironga gikariri slim nio etagwo prolonged ejaculation nerves ciake itire ira iyuria number 1 number 2 ni kuri na problem ikoragwo ni kuri ciiga ingi ta prostate iri oku muthiori ni kuri twiga tungi turatuika involved ni kuri na hakiri. Thank you. Tariu hari riri hari arume mambiriria ukinya miaka 35 40 45 50 55 maingiraga handu ngwirire hetagwo riri midlife crisis. It is true. Yarenda ciana igathome wega yarenda gucenjia ngari yarenda kugura ka pick up yarenda nyumba yarenda nyina ni aramwira ati na ng'ombe ino ni ndirenda gecenjio ng'ombe ino ri iciarite mana na niwe arera very indirect umugurire na guthiaga oguo gugathie nginya ona ici no marageria gukoni ona mafatha na mapastor ni mamenyire na ngugiri we na mbeca ona eta na kaharambe kana thokori cioka 50 akoria ikai ngugia tauma kuu tondu ni cianyiha koguo we na midlife crisis wathi kuria ciana ciaku ithomagira ri watuo chairman wa ciana riu ni midlife crisis ni kuigirirwo mawira ni watuika funda ya mawira ma responsibility hai kiongo giki giaku ri na mwiri waku ri noguo we na ma responsibility noguo we na mathina mami wanyu mabururi maku manako mamirimu. So this sex energy igatuika divided to responsibilities. Durihota kuenjoy wega midlife crisis. Wow. Na midlife crisis ino ri no itume ona mundu ecirie ni murwaru noke gwakwa na no itume mundu athie kunyua viagira kana vega kana Cialis kana ndu aranyua indo icio na itiramu connect na itiramu solve problem ni gukirira ukirie tari kimuti kiumu no itire handu ireka hormone iria turari uhoro wacio ri itiraita instead mechanism of action yacio ri ithiaga ikagiririria iria twetire nitric oxide ri ikagirio guthira igaikara na ni rwaragia andu tari ndina murwaru umwe okia ri araremwo ni guikuruka itago priapism yeah agokeria acho akaremwo ni riu igaikara cigana igaikara nginya tukamutheca cindano it's a very painful experience ona ngiara kigotokete agagotoka to akireherwo andu itura igima makenie acha ndangihota ndarahota hindi yo ni kurwara ni ruo agotokire fracture of the penis is very common fracture of the penis kana painful hardened stiff erection ikarega guikuruka koguo riu turauga atiriri undu ucio no nginya u connect ndracokera ringi undu ucio no nginya unyitithanagie na mutwe na niho turauga hena ungai hena unduire na hena biology kana science hena science na mirire tondu ringi na ringi ri mundu uyo na ndari na riri na hinya wa undu meri ni guthondekagwo witagwo spermatogenesis na riu spermatogenesis ni cio irio iria tukugwetaga angikorwo nduriri you cannot pour from an empty cup. It is very true. Angikorwo na kuu thiini seminal-vesicle we uturaga njohi-ini nduriaga wega uturaga nyama cia njino nduriaga wega ouma hau no haro no inegene riu ri ugugiita ki utangigiita from an empty cup you cannot pour from a koguo ri he maundu maingi maranyitana riu ri pastor Suno gatuyuria atiriri yes we are the beginning of the year yes. And I know we have a couple goals na maundu maria mangi mothe ugi advice ata especially andu mahikanetie especially the megobanga horo wigi sex life yao thiini wa kihiko-ini. Number 1 ni uria ndagitari auga Dr. Inyathio ni aria kiugo kia bata muno auga atiriri learn to communicate. Gutire kindu kia bata ta muthuri na mutumia kugeria kwaria tondu riri mutumia waku ni customer yaku sexually na muthuri waku ni customer yaku wagirwo ni kurania atiri turatwarana atia nigetha umenye kana customer
ni satisfied na services ciaku ora twikaga mabiathara-ini na koguo wewe muthuri na we mutumia please create a platform ya kuhota kwaraniria mwoka hwaini tiga gukorwo wifi tondu tukiri na wifi kundu guothe ati wewe thimu-ini nake we thimu-ini mutiraraniria ria mwaga kwaraniria mutingihota gutwarana hamwe ona bible ni yugite two cannot walk together unless they agree koguo kindu kia bata ni gu create that rapport deliberately intentionally mukahota kwaria my dear hwairi ni uraitire na ihenya muno asa ndirageririe ku hold ndi ndiraremo niki na nini ndeigua ta gitanda kina kiragamba you know speak all that nigetha riri mu address maundu macio ndio bafati ku discuss ni ku discuss horo wa sex ni muno no tige kurakara na ndukarakare wahe feedback ni customer waku na niwe muthuri waku kana mutumia waku yes mutumia arauga atiriri na ndirakirirwo ni urakuite kairitu karagetagwo Njoki mugithie wira-ini na ni njiritu riri ni ria gatatu we ugatiga gucoka kumwariria ati tondu ni akuaga Njoki we wi mukigu ni ta riri ni ta we uimbe urege kwariria muthuri guo horo wa Njoki ni ta riri ta mundu ndirathomaga handu ngerwo ati ni ta mundu anyue poison ni undu ni murakaruge I expect we okue we murakaritie yes we murakaritie ri we ni urakaranitie ni Njoki urakaranitie na muthuri na mena ku we unyue poison nie kana we wigerengero ni undu wa Njoki ni undu wa muthuri acha aria riu we ni kindira kuimite wow that's very powerful daktari kindu kingi gitumaga sex igie na thina ni riria muthuri na mutumia amenya ati ni aciagwo na mundu ungi gutiri mundu wiruta mutumia kana muthuri muthenya wa muthi munene angimenya ati ndi andu makomaga nani ndakwira ma ona arinyo gogua karemo ni gukia and vice versa onani tondu he undu ucio wa kuigua atiriri muti uyu ni waku gathima gaka ni gaku nwanyita riu ungikorwo ni uthire gwikwo na kuu njara turaruta wira na mo ni njikirwo andu aruti ya wira guti mundu utanjui gucoke guthii uguo munene amenye riu family yo ni yathira uhoro wa unfaithfulness ni uthukite sex muno thiine wa marriage tondu riu njiguaga atiriri toni hena mundu ungi so uhoro ucio wa guthie na nja marayo na ndagitari ekugaga ti mwega stick to your wife na mugerie piu kwa mwina gathina mugacike help guti kindu giteithagia uguo kindu kingi kia bata muno communication is very important have a mentor mentors ni andu afata muno thiini wa marriage in case jigue munene fiu ni angia fiu na niraigua ni ndakinya muico no cio ingihurira thimu ndimwire aririe munene tondu ndimwaririe na ndaranjigua ahote ku bring sense thiini wa munene nerwo atiriri gwicirio na korwo mutumia waku ni aranege nai ha hena point munene kana njiro asa Susan we ni inegene urarehera muthuri uyu gwiciria we ni wewe mahitia-ini ni kwendeka na o kapo ikorwo na andu mangihota kwariria muthuri waku but most couples ukoraga atia mugianire mwagiana wamuria atiriri he mundu ungiariria muthuri waku bwanangu akuna mtu anaweza muongeleshea nake mutumia wakwa gutiri mundu ungimwariria muguteithika atia no teithio wa mundu uma kwi mundu maundu maya mothe turaria ri ni kurutwo na ithuĩ twarutirwo tugithikira thi tugithoma nwanyita so uhoro wa guthoma ni kindu kia bata muno gukorwo na mundu uraruka ahead role model ni teithagia maundu macio tari uhoro wa counseling. How many couples meetings have you gone? Wakora tire hau. Tondu turathi Valentine niho turacoka nigetha ukitaririe. Kwena mundu tukuhe mbeca oro riu mbeca baribari tondu na ndikwenda gutuika mundu wa kwiragira mauri turahota kuhingia. Nike hingia bamwe nigetha tuthi na mbere na kwibanga thiini wa tabara ya kwibanga *462# *462# watuma ciringi 70 nginya ciringi 1000 wacoka wacagura kuma box 1 nginya box 6 na warikiwika uguo riu we no twenda gwita nigetha tukunengere mbeca nigetha ukorwo wina mbeca ciaku we mwega uhoro waku mwega ona ni ndi na uru uratuthikiria ku John witu niona ndi mwena wa Limuru na ni kugeretie hau uguo kuria gwa *462# *462# thaka maita mana na igana ria gatano na igatigiriro wa 19 bob that's around 57k congratulations. Thank you muno ndatekia nikiama niwe mwakane wa kwambiriria wega mwaka ndiguria mwaka ona irathimo thank you very much thank you asante sana kwa John Roida ni muhotani witu wa besha baribari ona na utuike muhotani urabatara gwika undu muthu tu urabatara kwandika *462# utume kumagia ciringi 70 nginya ciringi 1000 mucoke uthure kuma box 1 nginya box 6 warikiweka ugo gekira okay na hatari nganja riu twatige riu riterane ria muthia
take advantage of the season nigetha tukunengere mbeca ciaku nigetha tukirithie kurikiria ithaa turikiririe okuo horo wa seminar horo wa seminar ni kindu kia bata muno no horo wa ku invest in knowledge tutige gutua atiri ni tuwi waigua handu hararutwo maundu ma kihiko thii uthikiririe wahota kumana tau kwina mundu muhikanite utaragira kwibanga ni utaragira kwibanga gwaga ni waga turaria ucio ni wana ni ubuthi nwanyita na he kaundu tungiaria andu acio ti ahonoku andu acio ni ndurika nwanyita ri waigua uguo ndungiteithika kiariage ki nie ndi muhonoku no riu no nginya riri twari uhoro wa ma no nginya twari uhoro wa ma so gakora riu wi angikorwo ndurenda ku embrace nigetha hote ku unlearn and learn no nginya ukorwo mundu wa guthikiriria tondu ona mundu angiaria maundu moru ati he kaundu kamwe kunyita gake kangi guteithia na koguo horo wa ku invest thiini wa knowledge ni kindu kia bata muno ni kiria ni twina YouTube riu ni maundu maigana uthikagiriria makihiko wewe mutumia we muthuri nigetha hote gwaka family yaku wakora gutiri kindu hena ibuku wina rio ria marriage guteithagia gutire so ugakora andu aituri ni makoragwo no horo wa gukorwo na no it or attitude ugeciria ni uwi ugakora riu ni mugianire ni murehire boredom muturagira undu uria wa tene tondu mutiri na new information ya gutuma mumenya atiriri maundu ni macenjetie na koguo uhoro wa ku invest thiini wa knowledge is very important na mentorship no horo cio tukugite horo wa communication ni uteithagia muno horo wa sex tareke interrupt Pastor Sue. Yes. Tene ri. Riria thi ombirwo ri. Ni kwari muthuri wetagwo Ibrahimu na ni acokire gicenjio agitagwo Abrahamu. Matiaragia na mukohoro ati we tondu ni njagire guciara ri. Kutangithie na meidi. Good. Matiaririe. Ni maririe. Na gutiaciarirwo. Ni gwaciarirwo. Na riu ri niki giatuma twirwo ni twagana David ri aikarite handu uguo akinyuaga cai akiona mutumia wene enjaga ri ekire atia akimwita agika atia makihoya asa we agitua na agiconceive maundu maturaria ri ni kuria makoragwo me uhinga akoragwo ari uhinga tondu makoragwo me mabangire ni Ngai tondu Ngai ucio ni acokire ka atiriri ahe Ibrahimu kana ena miaka mingi ndigaga ndi wike njuragia atiri koguo Ibrahimu ri ono ndo aratwarwo kwa meidi ri koguo no ekaga ati no ekago ari ona hinya ari na miaka 100 na ari na miaka 100 nake mutumia ari na 90 arafu we marikia guciara Isaac Bible ni yugaga atiriri ena 140 mutumia Sara agikua Sara akuire na 129 nake Ibrahimu ari na 140 akihikia kairitu getagwo Ketura Ibrahimu Sara ni akuire Sara ni akuire Ibrahimu akinya miaka 140 ri Sara na miaka 129 akuire na 129 years Sara that means mari na distance ya 10 years ria Sara akuire Ibrahimu akihikia kairitu kariho kanini getagwo Ketura agigaciarithia ithatha mucoke mutinde mukiuga ati mundu wa miaka 140 ati uyo sa akimuciarithia ciana ithatha boys nie no ndiraita ndono ono thiuri na mwiri ri na megutha ri makire ho mukwenda hireku Bible yugaga atiriri akimuciarithia koguo o mwana ungimuhe miaka 2 kana miaka 3 ri ni kuga muthuri uyu ena 150 160 no atuaga na Bible yugite ithuiri ati baba witu wa witikio ni Ibrahimu ucoke gutuike we wi mwanake wa twaria ndeto icio ningi mukauga ni twaga ati ni waremwo ni mandacu sawa timugacoka mukauga ati wa witikio ni atuaga na atuaga ri we kawe na witikio muna gukira wa Ibrahimu andu andikitwo Biblia-ini we tiga gutugiani tuane kiaho I love that yes ara matia gutugiani we Bible na kumashinda ya ndagitari atiriga ati we Bible kumashinda riu ri kwina let's go to the other side tugatiri kwina mathina mangi ka mundu angi akurera kimwiri kwina murimu otakwira gwate muthuri angane ararire muthiori tondu akoretwo is it true ni ndagethie gwika research iyo one thing ungiona ungikatua maita maingĩ mudiga ati nyathi ni Gen Z ukirigithania na Ibrahimu atiriri
uria njui ni atiriri Yes, daktari. gutire murimu such ungigia tondu ndurekana Ona niyo ndiye ndona. gutire kuoneka murimu head on ona ucio wiragwo wa muthiori ri ke turutie na kuria thutha tuge atiriri gwika maita maingi ri ni ku reduce chances cia muthiori no ndungirwara muthiori ati tondu ndurekana tondu mafatha matagikanaga na maturaga ciana citu iria iakanitie ri aria matekanite ri marakiri magikaraga gutire murimu pase ungioneka riu no twaririe horo wa mirimu ino engi kana maundu mitugo ino engi ukona athungu maumaga na guku magoka magatwira atiri akorwo ndukwenda tua ri ya mutumia ri ati nyonga maniki akambiria ningi kwivira na thamuni kunyonga manki gukarehe more complications initially ndamurie kwina mwanake uranyonga na beturu ngai ati nigetha akane mwaki ngai na makoragwo na thina ungiaranjirire atiriri we anyongaga na riri na karatathi ka naironi karia gaceke ri wona biro uguo ri akabira ri agaitiriria ku karatathi-ini agacoka agate na ni aranjirire ati abiraga nginya akaringika arabira nginya akaringika goka kiroko agekwa ni arabira no menye riu uria urabira na oguo kunyonga oguo ndagitari arauga no oguo ura prevent nutrients na blood supply tondu kunyonga nita kunyonga oguo raigua so at the end of the day no wathukia muscles the cavernosa cavernosa muscles no wathukia blood vessels iria itumaga mundu cihore thakame nigetha gote kurugamia no wathukia nerves wathukia indo ithatu at the same time ukinyongaga ndakwira kiumia giki ni thondekete andu eri umwe ina fracture of the penis ikagotoka uria ungi na priapism na ndathikiriria karugano ri ni kwaga ni kunyonga manki na ni kwaga kumenya na ni kugeria riri kwiorganize kwisovera ma problems na ndui na muriga ndigwa tishira marathonga nginya na beturu na ni wega twire andu atiriri kindu giothe waigirira iguru ria ngothi yaku gitonyaga mwiri andu matiri meciria uguo it's very important umenye kindu giothe ungikoya in form of liquid powder unyite uguo ukinyita uguo na moko giko gitonyete mwiri-ini and the first organ targeted is the liver so you have to be very careful ona maguta maya tumia marehaka makweruhia ni very dangerous tondu ria weka wahutia kindu giothe kana wihake kindu na ku private kana uhake muti kana uhake tondu gukite riri indo ciumite na guku iretwa V cream wa vagina ke agacia murio iretwo riri don't put anything ati ni gucoka vajo gutiri kindu ta kiu medically there is nothing like that thambia vagina yaku na mai plain na ndukahuthire thabuni mutumia wothe uratuthikiriria please na ndukehake kindu giothe urehaka kana ni whitening cream kana niki urehaka gitonyaga mwiri tondu the biggest pores marima maria manene mekiria mengothi-ini na andu aingi ni marerehera mirimu ugacoka ukona mundu ni akurire akinya miaka ino twinayo kona mutumia ni akurie tondu we hakanirie ukinina melanin iria Ngai akuhete good agethecithia cindano ya liquid paraffin ya gukwa ati nigetha ndakange na mbigutha arenda kweruha wa kwirire ati kweruha ethiaga higo athiaga akagea na kidney failure ni undu wa toxins icio tondu mwiri nurageria kuruta na kidney ni iremirwo hena mundu rajeta ati ndagitari kana wende mundu haha gucie ne igwa ati no uri okuo no raroma ndiendaga riri ndiendaga wa kureherwo na very natural na ya ukana muhikia iyo no kimukane weyone ya ndagitari atiriri kegwe rugano ahota guka haha ure ni uri mucongi ndokene baba itu ndokene acha ndikwenda mutigoke ni wakwa atiriri mundu ucio ukoragwo wi natural undu ucio ukoragwo wi muciare ni Ngai nima wacoka ukapropagatewo ni science na culture koguo ri maundu macio ni ndauga atiriri
Nĩ kwenda gwĩciria kuma rĩrĩa ndagimarire nginya ũmũthĩ na ndĩkĩrĩ wa hĩndĩ ya emergency njikĩte ũguo maita maigana trillion times. Koguo ti kĩndũ mũgũthomithia na andũ ngũrani na mabũrũri ngũrani na andũ ngũrani na andũ a mabũrũri tofauti na thũngũ na thũhĩndĩ na Japani na wĩitũrũre ongea ikutoke Koguo gwĩ twana twaku na kũu. chamũrĩra mbera ongea ikutoke atĩrĩrĩ ona kũngĩkorwo kũrĩ githĩ ndũĩ no kũhura wĩra wa rũme nĩ gwĩka atĩa nĩ kũhura na rĩu ndagĩa na kĩmũrimũ gĩa kũgiria hote rĩu rĩ nĩ twĩyũria atĩrĩrĩ kwĩna mechanism yũkĩte express tũrarĩ season ya gũkena na andũ thikũ ici rĩu kwĩna introduction of sex toys in the industry nĩ rĩ nĩ effect mũno medical rĩ harĩ thĩna wa kũhũthĩra ĩni na ũracaria gĩkeno ũracaria gĩkeno na macini nĩ ta rĩrĩ nĩ ta kĩmũtĩ ũratua rĩrĩ your penis to be like a stick atĩ ũhobokie mũndũ kĩmũtĩ kĩmũtĩ ĩrekire ũguo ĩmwe na ndakwĩrĩte mũtumia akagũra sex toy akagũra vibrator akahũthagĩra gwake kairĩtu gake ka form 3 gagacema ũguo akona na mami-rĩ wiki na kũrĩa bedroom rĩ ugaga karorarĩ gakiona kĩmũrigarigũĩ atĩ atonyagio gakĩia agĩthiĩ nakĩo thukuru twakuire tũirĩtu mũkwa tondũ twarĩ na mũkingo tondũ nĩ tũthire twagayana koguo rĩ kwĩna maũndũ maingĩ marokire na thigũkũ ĩno ona ni ndagĩtarĩ nĩ wega njarie kaũndũ kau hena mũtumia ndĩrarutire dildo ĩregerete thĩinĩ ĩkarega tondũ I think agĩsquat maĩ macio magĩtonya kĩrĩa thitima-inĩ ĩkĩhũra bas ĩkĩremera macini ĩkaremera mwĩrĩ kũmũruta tondũ acinĩtwo kũu thĩinĩ ĩni kĩrĩ thitima ti wega niĩ ndingĩ advice mũtumia wothe ũratũthikĩrĩria ũraria ũhoro wa dildo nĩ njega tondũ ĩkĩrĩ macini ĩ marigũ kunĩkĩra na kũu marigũ ndanaruta marigũ maunĩkĩire na kũu kĩremerete thĩinĩ na marĩ o kuo na ngũgĩ wa karanja marĩ o kuo nĩ marenda angĩ maraingĩria indo physical nginya ũka damage cervix igeka ũrĩa ĩgatũrĩka ũkona nĩ kĩrĩa nĩ lacerated nĩ thũkire nyũngũ ya mwana harĩa mũromo wa kũingĩra na kũu thĩinĩ ona nĩ irarehe cancer nima nĩ tũrĩũka twarĩrĩrie kwĩna mũrĩiga nĩ njiguaga rĩu hĩndĩ tũrakorwo tũkĩona na kĩmũrĩ na mwendwa wakwa thĩna ũngĩkorwo arĩ kĩ we nĩ arorwo mũno we tondũ wa rĩrĩ ona cancer yo yenyewe rĩ harĩa hangĩtirimwo haitĩrĩrio HPV human papilloma virus na haitĩrĩrio cytomegalovirus rĩ na haitĩrĩrio mavirus ona herpes ĩitĩrĩrio ho hacoke hatie hanini ĩyo cancer rĩu arĩthia agũthwo ho rĩ hagatura nĩ kwenda thimwo harĩ kĩndũ twĩtaga rĩrĩ transvaginal ultrasound scan na inyuĩ marĩgĩtarĩ mũmenyere gwĩkaga both transabdominal and transvaginal ultrasound scanning hagathomwo hagacendwo na mũgeka pap smear mũkarora kana ona no akorwo rĩngĩ ena viruses itaratuĩka cancer ĩno nĩ wega kũmenya nĩ arĩ viruses icio kana akorwo nĩ cervicitis cervicitis nĩ cervix igeka ũrĩa igakorwo igatogota koguo no mũthuri aingĩra akaigua ruo ona kwĩ angĩ ndagĩtarĩ mũthuri athiĩ aitarĩ nĩ aiguaga ruo nĩ makĩria prostaglandins ũkaigua kwĩ atumia makoragwo na kaũndũ kau mũthuri aita during the sexual intercourse ndarĩ na thĩna no rĩrĩa mũthuri aita akaigua tarĩ tũwembe wagĩrwo nĩ gũka tũgũthondeke ĩyo kũratuĩka mũthuri ũyũ wake arĩkia gũita no kũringĩka aringĩkaga nake thĩna nĩkĩ mũthuri akaringĩka mũthuri aringĩkaga karĩ kumbabu ya nako nĩ agũkĩra nonga rĩrĩ ndeka cigana agacoka gũkĩra nonga rĩrĩ blood pressure atĩrĩrĩ by the way nĩ gwetha keinjuge kaũndũ nĩgetha onakorwo no ko nguga mwaka ũyũ
wikana ona ndurahota gukoma na mutumia kana na atumia wina ED erectile dysfunction na wina kanyamu kau tureta premature ejaculation na gatuike persistent rorwo ngoro. Wow. Tondu kaingĩ erectile dysfunction mikiha ya ngoro ri na mikiha ya kĩga kĩa mũthuri ri nĩ korwo na correlation. Cina correlation. Kaingĩ athuri arĩa ndĩrakora mena erectile dysfunction ndamatũma nyamũ ĩyo ĩtagwo electrocardiogram rathiĩ akorwo ena ngoro yake nĩ aimbire na ikaraga thikũ mĩaka 7. Connection ya kuremererwo ni sex, ukaremererwo ukona piu ngageria rimwe ni kararega gukira, rimwe karokira ngagwa ndeiguru wa mutumia, rimwe ri ndireka gagaita mbere thiururwo nginya ngoro. Inye marigitari tuitikanirie the connection between sexual intercourse na quality of sex na cardiac complications na blood pressure. Wow. Na mulimo wa shukari. Mulimo wa shukari kuremererwo ni gwikana ukigwaga kana kuremwo kana ukaigua atiri nduri na mukio ikaraga uguo. Ona burori ekirike ati need code na mood ya sex. Ni oke tumuthondeke. No kiria Nigetha to coordinate mood ya sex. To coordinate the brain and the organ. Na to boost hormones. Kuri mekwenda mathondekwo ati na thimu na tutingihota tondu wa riri. Thank you. Tutingihota guthondeka tondu hena itubita 30 iria ingituma kiga giaku kirege kuma kana kurugama. Ndugiuke twarangie no ukorwo ni psychosocial. Tumenya kana ni mukamuragia na kana ni kakwina thina wa mwiri. Turore kana ni diet kana ngoroi kana kwa ni shukari. Good. Na mundu ni agia shukari na ndamenye na agatura naguo. Thank you so much kwa gucokeria ngatho cia manyamuro tuthite tutirihite twatigiro ndeka unini tugetha turikiririe no turakurikaria ati wewe ni mweke wa kwihotanira mbeca baribari haha imwe kwa imwe thini wa tabara yaku ibangura batara gwikora undu muhuthu tu wandike *462# utume kumagia ciringi 70 nginya ciringi 1000 na waharikia gwika uguo coke wikire okay utume thure kuma box 1 nginya box 6 we hau na gwa cokete thiki muko no were tuguthondeke urabatara kwandika *462# ucoke wikire kuma ciringi 70 no wikire igana rimwe kana magana meri kuringana na giguteithia uthure box 1 nginya box 6 warikia gwika uguo wikire okay na warikia wikira okay hatiruta nganja mbeca ni tuka ukunengera nigetha onawe ukorwo wi gatagatika andu aria marathie na mbere ukorwo makihotana mbeca rita riri turathie tukirikagiriria uguo nigetha tuthie na njira njega. Muiga uyu utari na hamu ya sex muiga thina wake niki twauga kwi maundu 30 ekurikwaya oke nduika ni gutuhe rutha tuheane namba citu nigetha riri tondu twauga no ukorwo ni murimo wa ngoro enaguo no ukorwo ni diabetes no ukorwo na blood pressure no ukorwo hormone njega no ukorwo midlife crisis no ukorwo hena makemiko mathukanu thiini wa mwiri wake nituika testosterone levels haria tukuga ati levels ya hormone arume ni mari hormone imbalance utatumia hari ngitagwo luteinizing hormone tugugikicira tucire tuikarite thi na ndirenda kugwetera riri arume na ngwetere marigitari tutige kuoyaga undu uyu tari itheru mundu elamwe uramwira thiunywe kina na ni undu wa kumenyeka ati andu a Kenya makamenyeka andu a Kenya ni matitindanagira ri dawa cioire guku atia uguo dawa itari na njira dawa imwe itari njega mundu arikara aka prescribera self medication kana kona ndagitari ndanamba kurora niki kinyi hasa niki gitumire mundu history ya patient na ni akwirire ni mwaririe ni mwaririe horo wa mutumia wake ni mwaririe horo wa meikarire yake ni mwaririe horo wa mirire ni mwaririe blood pressure ni mwaririe blood sugar HbA1c ni mwaririe indo ta 20 vibration kundu kwina urugari can also affect that no profession yake arutaga wira uriku iko urugari kwina vibration iguru the time ri riu tutigai gutuga riri ni undu very very important. It's a big profession. Good. Na no uthukio
ona guthuka kuri uguo kuhana riu ona kende gutuika ndenda turekirie na riri tondu kurikia turarikiriria ri. What is your message to the couples that maraturira especially this year? We are the beginning of the year and enjoy it is very very important tondu ta mutarani ungitara couples ita tukirikiria mwaka uyu ni maundu mariku mabati ukorwo magika mwaka uyu. Undu wa mbere ni kwaraniria. Every couple no nginya mumenye andu eri matingitwarana rugendo matekwaraniria. Create that opportunity ya kwaranagiria ni kindu kia bata muno. Number 2 ni wega muno guthikaniriria. Tondu andu aingi umeraga kaundu nake kareciria ure gugucokeria, thikiriria mutumia waku, thikiriria muthuri waku. Tondu mwaga guthikaniriria mutikuhota kuiguithania. Number 3 very important, geriai ku manage stress cianyu. Gutire family tari stress. Stress cianyu no ko ni murimo, ange no ko ni ciana, ange ni biathara, ange ni mathainiro. Geriai gwetha atiriri kigumo gia stress itu iria yukaga muno tukahitania ri kana family no ikaga thayo yumaga ku nigetha mwamenya kigumo ri ni mukuhota gwika atia kurigiriria mwi muthuri na mutumia. Undu ungi wa kana ni wega muno muthuri na mutumia kuhoyaga hamwe. Kuhoya tu ona korwo ni ndagika igiri mwathani twagucokeria ngatho ni gutuhe muthenya mwega tugikoma turathime amen. Na ti mahoya maingi macio mwetikaniria na mutumia waku he undu wikaga mundu uria muhoyaga nake ni munyitanagira maundu maingi muno. Geriai athuri especially athuri na atumia mukaririka umuthi mutumia akahoya rucio muthuri akahoya uguo na mukahoyaga hamwe na ciana cianyu no riu ta ithuire riu ni no tuhoire na munene gutire mwana wi muci. So geriai mukageria gwetha kaundu spiritual gege kumunyitanithia mukahoya hamwe. Undu ungi geriai kuria hamwe kungihotekeka ni kwendekanaga uhoro wa kurianiri mukiria ni wona mundu uyu kena kaundu mukarianiria hamwe supper mukaria hamwe mwahota kuremwa ni breakfast no supper ka make sure ni mwaria hamwe. Kindu kingi ithambage hamwe oroi wa mundu ati we no ikarire muno bafu tonya thiini mwithambe hamwe mugaikaga tu maundu tumwe mwi hamwe. Geriai kuhuta hutania yale mathiaga babu na mashuka ndakoneke njaga ni murume riu acio ma nurahitia tondu muthuri ni twiriwe ni ndagitari uhoro wa kuona kwa muthuri no tumaga hinya ucio wa kuigwa gugwika uke thiini wake. So ni wega muno ndugakorwo na thoni. Ona Bible ni yugite thiini wa Genesis 2:18 ati mari matiari nguo na they were naked and not ashamed. Matiaconokaga tigai guconokanira ati mugekanaga na nduma mwagero ni gukorwo na gitoci nigetha thitima ciora mukona ni kumurathie he andu mendete nduma muno. Geriai gwika mwike maundu different tondu wona weka maundu uria murekaga mukunget the same result. Kaundu kangi geriai ku practice kwaragia so gugate na gikuyu ndagitari kind words and kind actions. Exactly. Si no horeri. Good. Tiga be nice to each other. Be nice. Tiga inegene. Ariria mundu waku wega my dear. He handu ngonaga hatirathie wega horo wa gukaga utuku no mwega rimwe na rimwe no rimwe no ugeragio goka tene nigetha ciana igakuona itiga gukonaga weekend no horu waku horu waku tira gukioka utuku tondu eciragia nyumaga tondu nyuma umara yaku mwanjia maundu from a negative point of view mutikahona mugutura mwina mwanya gatagati kanyu. Geriai gwetha ciugo ciina gitio tia muthuri waku tia mutumia waku na ciugo ciaku no korwo we deliberate ati muthuri uyu ningumutia mutumia uyu ningumuonia wendo. Undu ucio ni undu wa bata muno. Number 4 engi geriai kwaga kurua mbere ya ciana. Mutikanaruwe mbere ya ciana cianyu na ciugo na ciiko mutikanaruwe tondu ciana icio ni mwacitorwo matais na ciana icio ni mwacithukia akorwo mwina inegene thiei na kuunja ona kaba mutonye ngari kana muthimu karwe na kuu no mutikaruwe muci ciana ikiona kana mucokanirie hau mbere muiretu wa wira ni araigua ciana ici nureka ate nuramathukia meciria. Undu ungi wa bata muno ni gwikana. Muthuri na mutumia mwagiro ni gwikana as many times as possible. Gutiage gukorona ati ni ritwagiro ni gwika ati gwika no utuku ona muthenya akorwo mwi hamwe ikanai matikandike timetable tutire timetable gutiage no gukorona na atire handu matangikanira ona riko-ini ona sitting room ona ku babu ona na ku mugunda riu ndagitari wi mwena wakwa biu riu uguo niguo kwagiro ni gukorwo thiini wa marriage na mweka uguo muguikara mwi ngwataniro ukaigua na nuramisi kuinuka mucii nuramisi mutumia waku nuraigua kwenda company yake tondu ni wakirietire kaundu kau na guikaraga ukenete tiga guikaraga hingo ciothe wi serious. Iria igwetha maundu ma wana mukahutania mukaguthana mugakuana rimwe mugathaka hamwe
nimwe mukageria gwika kaundu mutangihota gwika nimwe nimugeririe gwika style we mwetira ingira ukaigwa ni ukamwira hiaka wa thiku maundu macio mari haya gikeno thiini wa marriage no riu horo wa seriousness ati we ni urahe garuka riu maundu macio ni mathukagia family era nai wega maidio muthini turendana umuthiri ni ndiraigua ni ndirakwenda kai twagikoma atia tutikiendane asa ndi munogu asa ma tunogorane ndinogoka waigua ndunanyotoka riuga kwa gatiriri rucio kiroko tukianjirie ringi kana karema muga postpone no ndukarakare geria igwe ndirakwira gutiri kindu raithi ta kuikaria family mungienda muthuri na mutumia mutue matua undu ngima tiganai no horo wa umaramari tiganai fiu horo wa wiko na nja wi mutumia kana mwi muthuri wikane na nja riu no wathukia kihiko tigai kuochaga pornography maundu macio ni marathukia kihiko muno tondu ria wochire mbica ici cia waganu ura expect uri onire mutumia waku eke na muthuri waku eke na ndaramenya kana ni ukuochete maundu macio tigana igwika maundu ni maheni it is not true they are exacting please don't watch pornography ndamuthaitho toria ngai aturaga muoyo na korwo no nginya muke watch pornography ri ndugikira icio bedroom mukonaga uria murekana handu wakuona mukeona inywe murieri muthuri na mutumia handu wakuona mundu ungi mutoi ari na maroho mariku tondu gutiri pornography material gatagati ka muthuri na mutumia geriai gwikara mwina gikeno nigetha mwage boredom tondu boredom ni etumaga muthuri na mutumia maume na nja so please geriai gwikara na gikeno ni woguthura matua na uthure ciugo ciaku na ciiko ciaku nigetha muikare na thai mweko guo ngai ni kumurathima thank you tugagucokeria ngatho cia manyondo na mathaa maitu ni matengerete muno na niwe gatukulikanite kwira mundu tukunengera mbeca oro riu ne mundu witikire kuya thimu yake andika *462# atuma kumagia ciringi 70 ngire ciringi 1000 athura kuma box 1 nginya box 6 ucio ni tureta tumunengere mbeca ciake chamo tupe uyo mshindi negetha tumunengere kuratuika turamwetha na tutiramunyita no etagwo Faith Wanja we niwe motani witu congratulations na ugie na hwaini mwega utamendetire ti akuhanda ona Sunday no muthenya ungi ukurikiria na kuga ati ndagitari ndenda kurikiria na kuga atiriri yes sir wira-ini wakwa na profession-ini yakwa na registration na watho-ini wa Kenya ri bururi witu ni utuikite dumping ground mucere wa plastiki ira cia ngari ni cia guturwo ni fake dawa nicio fake nicio nyingi muno fake maguta macio ma kwihaka ni ma fake maguta mangi macio ma gutuma mundu ende sex ni fake maguta macio ma gutuma mundu ati atuike virgin na ciana ithano no arenda gutuika virgin ni fake ageria kuga atiriri bururi wanyu nduri na control njega dawa iria iraingira na irio iria iraingira na material iria iraingira mafake nimo maingi gucinda maria mega na gutingihoteka na gwi kambuni itagwo KEBS Kenya Bureau of Standards ndingihota guthima indo icio ciothe ona Pharmacy and Poisons Board matingihota guthima indo icio ciothe tiganai na indo mutoi kei gwithukia tigai kugura maindo ati tondu nikiranirirwo na inyue ri chapter 244 Kenya law cap 244 Kenya law Pharmacy and Poisons Act nigiritie dawa cia kugeria ati ndenda ndanyue no ri niguthanaga tutatu acha tigai our country is a dumping ground of drugs na mutige guthondeka noguo na matawa macio ma fake kuri uranyua muti ukoma ni turaigua andu aingi muno kaigua aranyuire muthuri wa gwitu aranyuire wa hau murimo aragwira iguru rwa mutumia na arakua mutumia gatiga hinga na nja arora aratiga kiimba nyumba thutha wa ciumia igiri niguo kwaiguirwo ni kuranunga kumbe muthuri akwiriire hau endithi tigai kunyua dawa tigai kuhakania maindo tigai gucaria uthaka ucio artificial wi muthaka oguo wi muthaka na mutige gwithondeka ndamuthaitha muno na inyuĩ marigitari thimai andu agikorwo mundu araremererwo tondu wa blood pressure na cukari nyitanite thondeka kihumo agikorwo mundu ni kuri atararia wega ri muhe list ona mucabire list agikorwo mundu ni kuri ena midlife crisis ri aririai agikorwo cariai gitumi enjerai gitumi kia wendo
na kiria kiragiria mundu mendane no tuhe namba yaku ya thimu. namba yakwa ya thimu ni 0722 534444 534444 haria hetagwo Study View Building haria White Line haria Thika Study View haria hakoragwo na kiwanja kiria kinene gitagwo Thika Stadium hau niho ngoragwo nä handäkä na ndemwa nene Dr. Inyathi Okibe na kandäkwo na githungu Ignatius Kibe na rä u nä tå rakire thibitarä namba ya thimå nä rä kå 0722 534444 0722 534444 na nyendaga rä rä ngandä kä rwo message tondå ndihota gå må thondeka inyuothe na thimå ngandä kä rwo message na nä njokagia message ciothe no ndingä hota gå thondeka na thimå. Thank you. Pastor Sugar horo. Wow, ndenda gucokeria mwirorori witũ nĩ ũndũ wa gũikara na ithuĩ kuma kĩambĩrĩria nginya mathaa maya. Nĩ twacokia ngatho na ũgĩra wothe ũrĩa tũgakĩhota kuoya. Mwathani amũrathime na mwĩke wega. Niĩ ngoragwo harĩa Kasarani, stage ĩtagwo Seasons. The first right turn ũkuona thibitarĩ ĩtagwo Clay City Medical Center. Hau niho ngoragwo from Monday to Sunday afternoon. Wandauma kanitha itarĩ na meeting ngoragwo hau afternoon. Ũngĩkorwo na thĩna wothe wa uinvolvete mwiri uguo ndagitari ari uhoro wa sukari wa BP arthritis cancer mirimu yothe ni tuhota guku advice na maria tutangihota gwika tukarifa muthuri wothe urathikiriria na wina thina wa erectile dysfunction ndurahota kurugamia kana gu sustain muti waku kana ugakorwo na thina wa guita na ihenya mathina macio mothe twario muthi horo wa kuremwo ni gwikana atumia aria othe mena mathina mothe ma infertility mathina macio nimo tukoragwo namo koguo ngikorwo na thina wothe wewe muthuri no aremirwo ni gwikana ni waremirwo ni ki oguo twerwo ukai nigetha tumuthondeke na nigetha mwanjie mwaka mweru na maundu meru na mwiri wanyu ukorwo wi healthy na muno muno nito songage nitwaragiriria muno uhoro wa diet uhoro waku kiniki wagiro ni kuria we nigetha hote kuhota guikaria mandaco maku mena hinya na tugacoka tugaguteithia ndawa iria tugukuhe iria igutwarana na mwiri waku na nigetha uhone woka hau ni ukungora na tukorwo na mandagitari mangi no ni woka ni uguteithika namba yakwa ni 0712 265 746 namba yakwa ni 0712 265 746 ungienda kunjita meeting iyo niyo namba ĩrĩa ni njikaga group counseling ni njikaga church counseling couples meeting youth meeting tukaria maundu macio ona mangi kuringana na kiria urenda njoke thomithanie ungienda counseling ungienda kunyona in any way that is my personal number and I also prefer if you can call me the better nigetha tuhote tubangane wega no uhoro wa guthondekana na thimo nani ni nyonaga ukihingisa I'm not very good with the text koguo ungihuria thimo ni ngo appreciate 0712 265 746 ni tuguthondekana na twanjie gathabari na ni njui ni ugukena thiini wa ritwa ria Jesu. Thank you very much ntondu wa gwitikira guka na sacrifice yo nene ya gwitikira guka bingo na Sunday amwe muimete kundu kunene muno na very busy Sunday. Thank you so much. Tugagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu wa wendo waku wetikira gutwana hamwe na ithuĩ thiini wa tabara yaku ibanga nitwacokia ngatho cia mwanya muno tutinahota kurokia thimu yaku turi na mwaka Ngai no guthe mweke wa gukorwo tukigumana maita maingi mwaka tute gucokia ciuria ciaku na tute guguteithia ini wanu yote yatha nigetha gutigira ati muturo waku ni wathi na mbere kurokigacira ngamucokeria ngatho ni Jesu gwakara MC Mobui wa bari ya marigu ungithie YouTube ku ni kuo dindaga thi wethe gwakara MC ku no subscribe na ku ni kuo dindaga na Facebook gwakara MC official follow the page nigetha tukorwo tukiaraniria ungienda turehe mundu haha ciuria ungienda guturia ciothe nyandĩkĩrai cinginyire na hatari ngaja ni tugubanga nigetha gutigira maundu mothe ni matuika maukinyanĩrie gwethiri hwaini mwega na wiki njega ĩrĩ ni ndathimi cia mwathani Pastor Su tuhoithie nigetha turĩkĩrĩrie ni twagucokeria ngatho ithe witũ ni gutuhe mwaka mweru mwega ritwa riaku mwathani ringirogocwo ndenda gucokia ngatho ni undu wa kameme na muno andu othe aria makoragwo metabarĩra-inĩ no ya kwĩbanga mwathani twahoya wega waku no tugi waku makinyire ni wega mwathani undu wa producer Chamo ni wega Ngai ni undu wa Ngugi na tarani othe aria mokaga kwĩbanga ni twamarathima thiini wa ritwa ria Jesu ni twarathima kameme na mundu wothe urutaga thiini wa kameme thiini wa TV thiini wa radio rathima kameme no miambararie netwike utheri wa bururi wothe na thi yothe ni wega Ngai ni undu wa maturire itu ndenda kuiga family ciothe iria cia tuthikiria na matena tuthikiriria moko-ini maku mwathani ngihoya wendi waku wikike thiini wa miturire itu na family citu family iria ciena thina mwathani umahe njira thiini wa ritwa ria Jesu Kristo aciari aria matari na mbeca cia kuriha school fees mwathani umonekanire thiini wa mabiathara mao twarathima biathara yothe na kindu
riothe mundu wothe wikaga Kenya thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ihoya ria mundu wothe riria koretwo nario thiini wa ngoro yake na matanya make ma 2025 mwathani twakuhoya umakinyanirie ni twagucokeria ngatho mwathani ukigitira na bururi witu ni twaiga atongoria itu moko-ini maku mwathani tukuhoya thayo waku mwathani na wiguithanio na nigetha mwathani tuhote guikara country ina thayo na nigetha tuhote mwathani kugacira otoria we wendete ni twarathima Kenya na twauga ati mubango wothe wa ngoma wigie iguru ri bururi uyu witu ni twarugamia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na twahoya mwathani urathime athuri yothe urathime anake yothe rathima airetu rathima atumia rathima ciana ciothe cietanitio na bururi uyu witu wa Kenya thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mwathani andu othe aria mabangiritwo gukua mwaka uyu gikuo gitari giaku ni twakirugamia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo aria othe marwarite me thibitari aria mwathani mena maruo twahoya Ngai witu ukinyanirie wendi wao wa kuhona thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mwathani ni wega Ngai ni tondu ugutuhe mwaka mweru na mwaka uyu witu mwathani twawiga moko-ini maku matanya maitu mwathani umakinyanirie ni wega Ngai ni tondu gutire Ngai ungi tawe na ni thiini wa Kristo Jesu twahoya na twetikia amen. Thank you so much tugagucokeria ngatho cia manya muno ugie na utuko mwega na thank you so much tondu wa gwitikira guka. Thank you so much daktari. Thank you so much.